Amukira ngeithi citũ harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ gatano kega ga kiumia tũracemania nawe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani ya ceceni ya Kameme TV tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ tũkũmenyithie na tũkũhunguria matũra matiganĩte tũkũmenya ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Hapa uchaguzi iko hapa mbele, ndio tutazika siasa ya ukabila kabisa katika taifa letu la Kenya. Munini wa President William Ruto gũkĩrĩra arĩa mararegana na mũbango wake wa gũteithĩrĩria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ Raila Odinga agĩtetera mũtaratara wa kũgaya kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Munene wa watho Kĩhara Kariuki gũcokia cira wa BBI riko igoti-inĩ ikaru akĩregana na itua rĩa mweri 20 rĩa gũteanĩria mũtaratara wa BBI. Mũingĩ wa itũra rĩa Mwĩreri mwena wa Stormville wa dini ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru gũikara na hahũ thutha wa ekinaĩ kũmatharĩkĩra na mĩguĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na aikari ya itũra rĩa Gatuanya Gathĩka kaunti-inĩ ya Kiambu gũkenerera waki wa barabara ya kilomita 17 makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũmaninĩra mĩtangĩko ya ihinda iraya. Nĩ mũtamburuko wa mohoro ũyũ ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũihũrĩre wĩ wothe ngekũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Mũca ũrĩa ũratwathĩrĩra na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria munini wa President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga no mathiĩte na mbere na kambĩini cia gwetha kũnyitwo mbaru nĩ ikundi tiganĩte arĩ meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ Ruto agĩcemania na ahũri biacara kuma Embakasi gũkũ Nairobi kũrĩa okĩrĩire arĩa mararegana na mũbango wa gũkũria ũtonga wa bũrũri wa bottom up. Nake Odinga akĩamũkĩra agĩtetera mũbango wa kũgaya mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Mĩhang'o ya kũmatha kura cia mwaka wa 2020 no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ munini wa President William Ruto na mũtongoria wake makia ODM Raila Odinga magĩcemania na ikundi citiganĩte gũkũ Nairobi. Raila Odinga alipigania hii Kenya. Mũciĩ-inĩ gwake Karen, Ruto egũcemanĩtie na ahũri biacara a gĩkĩro gĩa thĩ kuma mwena wa Embakasi kũrĩa orotete amwe a aruti wĩra a thirikari nĩ kũmũthigitha kĩũteti. Viongozi wengi wamegang up wakisema lazima tupigane na Ruto kwa sababu amepeleka maneno kwa mahasla. Ile ganging up mnaona ni kwa sababu watu wamepata wasiwasi kwamba wale wadogo wameanza kujua ya kwamba hata na wao maslahi yao ni ya muhimu. Ruto oigire ndaragũagũa na mũbango ũrĩa enaguo nĩ wa gũteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ kwambatĩra na kũrĩa aikari na ahũri biacara a Nairobi kũnyitanĩra nake. Mimi nataka niwaambie Kanairo, siasa sio mapenzi, siasa ni maslahi. Unapiga kura mahali maslahi yako, mahali mtoto wako atapata kazi, mahali kuna mpango ya biashara yako kukuzwa. Ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, Ruto na atongoria matiganĩte moigĩte itanya rĩao nĩ kũnina kaimana ũteti wa ũkabira. Safari tunayoendelea na mahali tunapoelekea, maadui ni wengi sana mbeleni. Lakini maadui watasiba makaburi, watatubukia wenyewe. Hapa uchaguzi iko hapa mbele, ndio tutazika siasa ya ukabila kabisa katika taifa letu la Kenya. Omba Mungu wako kwa sababu yeye ndiye mlinzi wako. Na wa pili ni hawa watu wako. Hawa watakulinda, naibu wa rais hawa. Na gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa ODM, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nake ekwamũkagĩra ateti arĩa matiganĩirie ciama ciao kuma kaunti cia Tharaka Nithi, Embu, Narok na Marsabit.
Shauri hiyo Uhuru ambaye yuko Kenya saa hii. Raila oigite kiama kia ODM no kio tukirugamagira kihoto na ugai muigananu wa utonga wa bururi. Nataka hii equalization fund izidishwe kwa miaka 20 nyingine, ili eneo zingine ambazo zilipata athari zaidi zilikuwa nabaguliwa ziinuliwe zije juu. Sasa Wandera wapate haki yao na watu wa Kiambu vile wapate haki yao. Niongereire kuga unyitaniri wa ODM na Jubilee urongoreirie kurehe bururi hamwe na kuria akenya mateyanĩrie ukabira. Tunataka Wakenya ambao wanaishi kama watu wanaheshimiana, wanaishi kama watu ambao wanapendana. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga kama ODM. Na tukiungana na marafiki wetu. Sasa tuko na marafiki wetu kama wa Jubilee, tuko nao hapo. Tugine vyama vingine ambavyo vitakuja hapa na pale. Tunashirikiana nao pamoja ili tuweze kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Ruto ni atanyitwo gucemania na atongoria matiganite kuma Mount Kenya muthenya wa rucio. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Atongoria aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuma gitaro gia gatagati ga bururi ni matanyitwo kwambiriria mucemanio wao na Ruto kaunti-ini ya Nyeri kwambiriria muthenya wa rucio. Mucemanio uyu ukite oriri gukoretwo na kwaga kuiganira gatagati-ini ka atongoria kumana na riendekithia ria kubunja ciama cio cia kiuteti na maingire kiama-ini kia UDA. Bunge aria meiti-ini a Senate na National Assembly kuma Mount Kenya Region county cito 11 abunge aria makinyite na aria mejira ni 50 na kuri ona ngitwetereire tugiuka kwaririria maundu ma nyumba yitu muno maundu maria megie utonga na gitio kia andu aitu tukite gucira twariririe maundu macio tukeragiriria maundu ma kwibanga mbere tondu ni muwe tuthiete githurano na nyumba itari ndundu guthagwo na njogu memwe koguo handu aitu akaunti icio 11 we no tuthuritwo ni andu na turugamagirira tuoka gucira maundu mao maria matwirite tukurara tugicira guke na twarikia gucira gukinya rucio thaa 5 muke nigetha tumwire maundu maitu maria twacira nigetha muhote kumemerekia na kwira andu a Kenya uria atongoria aria athuri a Mount Kenya macira twarikia gucira kuringana na tukaiguithania. Haya, bururi wa Kenya ugithiaga na mbere na kuhurana kana kuingira bara-ini ya kuhurana na kung'ethanira na murimu wa COVID-19. Muthenya wa umuthi bururi wa Kenya ni wamukirite ikereka ria mbere ria njanjo ya kwigita kumana na COVID-19 muthemba wa Johnson & Johnson iria ni njanjo mundu gukorwo agithecwo imwe na ndenda tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kiharo-ini kia Jomo Kenyatta guku kaunti-ini ya Nairobi niguo tukorwo tugithikiriria ndumiriri iria rarekererio ni mwandiki mukaru wa Ministry ya ugima wa mwiri Susan Mochache thutha wa gukiamukira njanjo ici muthemba wa Johnson & Johnson, which is one of the strategic partners in the AVAT initiative. And the key message that we would like to send tonight is that it is possible for Africa to pool its own resources, be able to create an off-taking mechanism that supports local pharmaceutical manufacturing. As you have heard from the CAS, Dr. Mwangangi, these vaccines have actually been manufactured in South Africa. What this means, looking ahead, it is possible for Africa, once it pools its own resources, to be able to support local manufacturing of vaccines, which is not only going to save lives, save economies, but also create jobs for our continent. And this is the story of the African Continental Free Trade Area, creating one market that supports manufacturing in Africa. Thank you very much. Thank you, Tito. I think the key resounding word today is about Africa being self-reliant when it comes to vaccines. And so let me invite Africa CDC representative, Dr. Acham, to come and say a quick word.
Thank you very much, Excellency Mwasi Mwangagi, CAS, the Republic of Kenya, and distinguished guests from the Ministry of Health, the Republic of Kenya, and distinguished colleagues from the AVAT, the Afrexim Bank, the UNICA, and all other partners who are here, and the people of Kenya. Dear colleagues, my name is Dr. Acham. I'm the Eastern Africa Regional Collaborative Center Coordinator. On behalf of the African Union Chairperson, Excellency Dr. Musa Faki Mahamat, and the Africa CDC Director, Dr. John Kengasong, I am pleased to congratulate... Aya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra oro rĩngĩ na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũcio gũkoretwo kĩaria hau kabere hauma na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache ũndũ ũmwe na CAS Masi Mwangangi arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra njanjo ici iria nĩ mũthemba wa Johnson & Johnson na cibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ wa Kenya kana gũthecwo mũingĩ wa Kenya na nĩguo ikorwo igĩteithĩrĩria hanene harĩ kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩng'ũki kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra naguo. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ njanjo ya COVID-19 tũgũkĩre riboti ingĩ. Munene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Kĩhara Kariuki nĩ athiĩte igoti-inĩ ikaru kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara wa watho wa BBI ũrĩa wendekithagia mogarũrũku gatiba-inĩ. Mwena-inĩ wayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka onayo nĩ yandĩkĩire igoti ikaru ĩkĩregana na itua rĩu. Makĩria gĩcunjĩ kĩrĩa gĩakinyanĩirio atĩ IEBC ndĩũmbĩtwo kũringana na watho. Mwandĩki witũ Mora Wagunya nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Munene wa watho bũrũri-inĩ Paul Kĩhara Kariuki nĩ andĩkĩire igoti ikaru akĩregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara wa kwendekithia mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI. Gũkũ agĩtarĩria kwaga kũiganĩra gwake na itua rĩu no gũikinya rĩa gũcokia cira ũyũ riko. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 is unconstitutional under usurpation of the people's exercise. Kũhĩtũkĩra mũnini wake Ken Ogeto, mũnene wa watho ugĩte arĩ na itanya rĩa kũregana na icunjĩ itiganĩte cia itua rĩa majaji acio mũgwanja igoti rĩa gũcokia cira riko. Tarĩa kuga atĩ mũtongoria wa bũrũri no ahingũrĩrwo thitango kumana na mahĩtia o mothe angĩnyitĩkana namo arĩ wabici-inĩ. Munene wa watho ningĩ nĩ atarĩirie kwaga kũiganĩra na itua rĩa atĩ president ndarĩ na hinya o wothe wa kĩwatho gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba. Kuona no matabanirio kũhĩtũkĩra mbunge ya kĩbũrũri kana mũtaratara wa kwambĩrĩrio nĩ mũkenya wa kawaida ta ũrĩa kwendekithĩtio gĩcunjĩ-inĩ kĩa 256 gĩa gatiba ya bũrũri. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtongoragia mũtaratara ũyũ wa BBI nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra itanya rĩa kũnyita mbaru na kũhũra njeki munene wa watho harĩ gũcokia cira ũyũ riko. Kuona ona kũrĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa itua rĩu mangĩenda igoti ikaru rĩtuithanie. Ithuĩ twĩ promoters na BBI na wakiri witũ nĩ twa make decision ya gũthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme Court through the AG na kuguo nĩ tũkũmũnyita mũkono nginya nĩgetha tũhote kũ-ensure atĩ maũndũ marĩa mothe tũrendaga and especially ma andũ aitũ a Central Kenya na region itũ matikorĩre tũrũe biũ nginya mũico. Kwĩ macira maingĩ andũ mahotagwo, ũgathiĩ high court na ũkahotwo, na ũgathiĩ court of appeal na ũkahotwo, no ũkorwo wĩtĩkĩtie kĩrĩa ũreka. Mũndũ ndangĩkuĩra ngoro hau, na andũ aingĩ maregaga gũkua ngoro na magathiĩ Supreme Court na makanyita kĩrĩa mararũagĩra. We want to keep pushing because we are determined to ensure that some of the very novel proposals in the BBI are not lost. And if they have to be lost, it must be known that we made our best efforts to secure them. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nayo nĩ yandĩkĩire igoti ikaru itanya rĩa gũcokia cira ũyũ riko. Makĩria makĩenda kũregana na itua rĩa majaji ya igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ kamĩtĩ ĩyo ndĩũmbĩtwo kũringana na watho. Kũringana na igoti IEBC ndĩarĩ na namba ĩrĩa yagĩrĩire ya makamishna rĩrĩa matabanirie ũthũrimi wa thaĩri cia gũkindĩra mũtaratara ũyũ wa BBI.
Noguo mũtaratara ũcio watabanirio mũgarũ na watho ũndũ ũrĩa IEBC renda igoti ikaru rĩrute mũrũgamo warĩo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Tuinĩkĩrĩrie ikereka rĩa mbere na riboti ĩyo, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũtigarĩtie thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Get fresh, gotta get fresh. Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote nazi boom boom pow. Powerful freshness, Downy's boom boom pow. Nani 15 bob too? Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopap kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhao mayai litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Jinland Housing Development Company Limited eu nĩ maragwetera project njerũ ĩrĩ mwena wa Kilimambogo. Ũraheo broti na thogora wa kuma 200,000 na kuma no Limuru wa Mburi nĩ 500,000. Kũrĩa Juja Farm eu mena broti cia 650. Njĩra ya kũrĩha nĩ hũthũ tondũ ũrabatara o deposit ya 100 icio ingĩ ũrĩhage o kahora. Aranĩria na ũmũthĩ makuonia ũrĩa ũngĩgĩra na broti na makũnyitithania na Equity Bank ũgĩe na njĩra hũthũ ya mĩrĩhĩre. Hũra thimũ 0724 252 828. Ningĩ no cira wabici cio Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Kwa majina naitwa Ngumo Moya kutoka Nanyuki. Mimi ndiye mnunuzi wa hii Toyota Probox 2015 katika hii soko ya Haulo ambayo niliinunua for 6,277. Nafanya kazi ya groceries, so hii gari itanisaidia sana kuweza kuendea vitu kutoka kwa shamba, so hata biashara yangu itainuka zaidi. Asante sana. Bid now. Auction ya Probox kutoka Haulo sasa inafungwa baada ya wiki moja tu. Jinunulie gari hili aina ya Probox 2015 model kesho saa 2:30 asubuhi uimarishe biashara yako. Tuma 40 bob kwa M-Pesa paybill number 777892, account weka neno kaa kufuatiwa na bid yako ya chini na ya kipekee. Bid sasa uendeshe Probox mpya kesho. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa tatua tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Paybill, weka 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tucokererie oro ringi tuthi na mbere na maria tukiri na muthiini wa mohoro-ini maitu.
Andũ matanyihĩire 20 na arĩa nĩ mabundi arĩa megwakaga nyũmba mwena wa Kino kaunti-inĩ ya Kiambu mahonokire gĩkuũ cia rĩera thutha wa nyũmba ya ngoroba 6 kũrikĩrĩra mwena ũmwe, na kũringana na arĩa meyoneire ũndũ ũyũ, mwena ũmwe wa nyũmba ĩno ũrakĩtwo handũ harĩ na cioro cia irima, no ĩndĩ mabundi matietĩkĩrire kana matieranire kana nyũmba ĩno nĩ kwĩrũgamia kana ca. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa andũ 3 gũkua thutha wa nyũmba kũmomoka mwena wa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wanjikũ na riboti ĩno. Nĩ mũtino ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 1 cia kĩroko kũrĩa nyũmba ĩno ya ngoroba 6 ĩmomokire na gũtigwo inamĩte mwena ũmwe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire mũtino-inĩ ũyũ, mabundi matanyihĩire 20 arĩa mekorokete kũruta wĩra mahonokire gĩkuũ cia rĩera kuona nĩ mahotire gwĩthara, ona gũtuĩka makĩria ma bamĩrĩ 10 iria cirigaine na nyũmba ĩyo nĩ ciamorithirio nĩguo kũgirĩrĩria mũtino makĩria. Ithuĩ twaima twateng'era twaiga mbu majirani morio nĩkĩ ng'ambia ni nyũmba ĩraikũrũka. Haya twakĩmera makĩeherei no makĩũre tondũ nyũmba yahota gũkomera ningĩ nginya nyũmba ciao ona indo ciao. Kũringana na amwe ya aikari, kũmomoka kwa nyũmba ĩno kwaya gũkorwo gũcũngĩrĩirio nĩ gũkorwo atĩ mwena ũmwe wa nyũmba ĩno wakĩtwo handũ harĩ na cioro cia irima hau kabere, ũndũ ũrĩa mabundi matekĩrĩire ona thutha wao kũmenyithio ũguo. Koguo naka nyũmba na nyũmba nĩ ekĩrwo kĩrĩa nĩ gwĩkĩrwo na nyũmba yarĩka wega. Nyũmba yekindĩra rĩ irima rĩu rĩathiĩ na thĩ. Irima rĩarĩ rĩa kĩoro rĩenjetwo irima rĩnene mũno rĩgakua cioro ta 10. Koguo irima rĩarĩ hau rĩarĩ rĩa kĩoro na nĩrĩo rĩekindĩra ũmũthĩ. No nĩ andũ useless na nĩ andũ matateithagia andũ. Wĩra wao nĩ gũka kuoya moya mbeca magathiĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu amwe ya arĩa marakaga makiuga nĩ irakagwo na ihenya makĩria, gũkũ namba nene yao makimenereria honge cia gũthũrima waki wa manyũmba na makĩria NCA nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Thirĩ ũcio ũgũkuithio injini ũcio, no angĩgĩkorwo ti injini ũcio mwene nĩwe ũgũkua mũrigo ũcio. Rĩa kerĩ nĩ atĩ thirikari yo yenewe ĩna institutions ciayo cia kũensure compliance. Nĩ tuge watho nĩ ũrabuatwo nginya mĩako-inĩ nginya kĩ. Koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ angĩkorwo nginya thirikari ĩho ona no nginya ĩkorwo ũndũ ĩngiuga nĩ atĩ agwathire na nĩkĩ rĩngĩ tũrakĩona ũhoro ũyũ thutha ũyũ. Kũringana na MCA wa Kino Kimani Wanjikũ, mwene nyũmba ĩno nĩ ahetwo notithi ya kũrũgamia waki kuona he maũndũ akĩrũkĩte. Rĩndĩ hena irima na nĩkĩo ũrona nyũmba ĩyo ĩinamĩte mwena ũcio. Nĩ tũrenda hakorwo rĩu hena ũritũ atĩ thutha wa kũheana notice mũndũ ũcio akorwo ndareka ũrĩa kwagĩrĩire, nyũmba ĩyo ĩgoka rĩu ĩkanjia kũmomorwo nĩ thirikari na ĩkũmomorwo na garama ya ũcio ũrakaga. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino nĩ rugĩte nyũmba ĩno ndĩrakagwo na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kuona yarĩ yakwo ĩrĩ ya ngoroba 5 noti 6. Gũkũ makiuga no mũhaka ĩkorwo ĩkĩmomorwo. 6-story building. The reason why I'm saying that is because this building was approved by the county government to be a 5-story building, but the owner decided to continue and make it a 6-story building. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Mwireri mwena wa Stombili wa dini ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ũraikara na hahũ thutha wa ekinaĩ kũmatharĩkĩra na mĩguĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ igere-inĩ rĩa ũici wa mahiũ. Nĩ ciĩko aikari aya maugĩte ikoretwo ciĩhĩrĩire kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku na kũrĩa mĩici makĩria ya 10 ĩrĩkĩtie gũtharĩkĩrwo gũkũ kana mĩciĩ makĩria 10 ĩrĩkĩtie gũtharĩkĩrwo gũkũ, mũndũ ũmwe akĩhonia nguraro cia mĩguĩ thibitarĩ-inĩ wa Naikuru. Wa Ng'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩyo na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ maumĩrĩra matharĩka ĩrĩire itũra-inĩ rĩa Mwireri Stombili gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru. Mĩguĩ ĩrĩ kũrongoreirio cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 80 ĩkwamĩte mbaũ-inĩ cia rũgiri rwa mũciĩ wake thutha wake kuma nja gwĩtĩka mbu kuma mũciĩ marigainie. Ndaigire mbu ĩkiugwo rĩ na niĩ ndĩrambĩrĩria kuga ndĩ nyũmba ndĩracoka ndĩroima
Riu muthuri wa witu nake njirani ri ndaigua ndoigire muno ndoima na ningi hari kugagwo na ha njira naho ningi ni njirani na guteithia ri ndirathie ri guku nja ndoima nja ri ndirathie na guku nyunju ri ndoiga mbu ri ndiracoka riu ndoima naku ndoka ri ndirarugama haria niguo ndiraiguire kuri indo ciagwa ndoiga ni mahiga riu kuri rucini niguo tukiritwo na micari Ekinae aya makoretwo magitabania tharika ya kuiya mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ ciĩko iria ikoretwo ikihanĩka thutha wa mathaa ma mũkana wa kuma nja gũkinya mĩciĩ makĩria ya 10 igĩtharĩkĩrwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Kuma mweri wothe nĩ kwatakĩtwo mĩciĩ ta 5 kana 6 nekaiywo na turaraga nja. Nĩ kumana na tharika ici na iria itigĩte amwe wao makĩhonia nguraro cia kũrathwo na mĩguĩ, amwe wa aikari macũngĩrĩirio gwakĩra mahiũ mao hakuhĩ na nyũmba ciao cia gũkoma, gũkũ angĩ makĩenjera mĩtũngi ya maĩ thĩ nĩguo kũgitia ndĩkaiywo. Ndikomaga nĩ aici acio haha hakwa nĩho thitĩnji haha nĩho mokaga o mũthenya ndeithagio nĩ ngui haha nĩcio itũmaga njigue nĩ gũkirwo ona ũmũthĩ tũteithio no ngui tondũ nĩwe kũgire ya kũgana ningĩ ngĩnegenaga gũkũ nja tũteithia matũcokerie thirikari ĩyo marutire hara rũgongo gũkũ nĩ kĩraci ĩrambĩrĩria rĩu ũrĩa kũhana. Riu ni makaire thirikari kuongerera maabitha ũgitĩri mwena ũyũ makiuga arĩa marĩ hoti iganu kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ. Na toria na tembea oke atuteithie tondu niwe tuhetwo ni thirikari oke arehe thigari ciake nigetha ituteithie kuringana na ciagĩrĩire na itura rĩrĩ rĩothe rĩa kĩhingo kuma Subuku kuma Mũtitũ kinya Ndevo gũtirĩ kũndũ mataraka ũtukũ kũiywo nĩ mbembe nĩ makũmbĩ nĩ kũrĩa kũngĩ wakĩrigwo atĩrĩrĩ kaithio tũrĩ au thirikari rũkarĩ ĩkĩroraga na kambĩ haha hĩndĩ ya crash twarũire mũno hĩndĩ twarĩ na ciwetagwo wa maĩ rĩu nĩ CS tondu twina thina muingi muno itura ria Mwireri haha stobiri security ya kuigana tondu gukoretwo o muthenya tukoretwo tukirara nja. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Mwireri stobiri gĩcigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Tuikirie oro ringi ndugaetikire gutegetura mutambo ucio ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nitwikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa.
Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Question is, what would you do with 100 million? Hey! Kuingia ndege niende Dubai. Naweza nunua ploti nijenge. Nyumba nyingi za kukodesha. Na ninunue shamba. Nijenge nyumba yangu ya kuishi. It's a total lifestyle makeover for my family, my parents especially. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Tukanyitanira nawe ringi thiini wa ceceni ya Kameme TV. Uyu ni mutambuko wa mohoro. Andu 5 a nyumba imwe ni makuiriire mutino-ini wa mwaki gicagi-ini kia Ormane, kaunti-ini ya Kajiado utuku wa gukia umuthi. Kurerikana mwaki uyu uri utari uramenyekana kihumo kiaguo uratuthukire mathaa-ini ma thaa 3:30 kuria 5 aya marahatite thiini na kuremwo gwithara kuma ninimbe-ini cia mwaki ucio. Maya ni matigari ma nyumba iriraheire na gutuika mugu gicagi-ini kia Ormane mwena wa Mashuru, kaunti-ini ya Kajiado. Mutumia umwe hamwe na ciana ciake 3 na mwiritu wake wa wira matinahota gwithara ninimbe-ini cia mwaki uyu uria kurerikana uratuthukire mathaa-ini ma thaa 3:30 utuko wa gukia umuthi. Naweza waambia mimi hakuna kitu naelewa kuhusu Kenya imetendeka. Na kulingana na situation niko saizi, ni mimi nimebaki peke yangu. Sio mali niko nayo, sio watoto. Kuringana na aikari aria marigainie nyumba na aria maihuirwo ni kieha na ihoru ni maugite mwaki uyu ni urakiriirie na njira nene na uguo matinahota kuhoria niguo kuhonokia 5 acio. Chanzo cha moto bado polisi wanashughulika kuangalia, ijapokuwa sisi tunashuku kwamba kuna stima ilianguka huku kwetu tangu juzi, na tumekuwa tukiongea na watu wa Kenya Power. Hata mimi jana personally niliongea na watu wa Emali wakuje warudishe hiyo stima ama kukata hiyo post hiyo imeanguka hapa nyuma, lakini ni kama hatukupata response mzuri. Kurerikana muthuri mwene mucio uyu ni arageretie kuikia mwaki-ini ucio no arahonokio ni aikari a gicagi giki. Nilipopigiwa simu kutoka nikiwa pale town kujaribu kufika kila mahali imewaka moto. Agitariria rita ria mwisho kwaraniria na mutumia ucio mwene nyumba ino uria ukurikanite ta Saitoti Ole Maina ni arekinyitie mucini ucio ithaa rimwe mbere ya mutino uyu hanikite kuria arathiite kumatwarira irio cia kuruga mbere ya acokereirie wira-ini wake uria uri kilomita 1 kuma haria nyumba ino iri. Tulikuwa moto imezidi
Ikagua hata kusongea hapa compound wezi, na tukaita serikali yetu hapa Mashuru, walikuja saa hiyo hiyo wakatusaidia. Sub county commissioner alikuwa hospitali, lakini tulikuta kila kitu imeisha. Agikira ndeto ino Mukode munini wa county commissioner wa Mashuru Baraza Wafula niugite ni mambikite uthuthuria wa kumenya kiria kiracungiririe mutino wa mwaki uyu kuhanika. We are yet to establish the cause of the fire. That is what is being looked into. But while we were there, we could see a gas cylinder. There were indications of some charcoal. The house was connected to electricity, but people are saying the electricity was not there. So we are yet to know what could be the actual cause. Agishakaya mutinoyo MCA wa Mwenosio Amos Peshut niugite thirikari ya kaunti ya Kajiado riu nifatie kuhinguka maitho na kuona fata wa gukorwo na ngari cia thima mwaki iria ingihuthika mihango-ini ya kuhonokia mioyo udumwe na indo cia muingi mbere ya icinitwo nginyanagia muhu. Mĩĩrĩ ya atano aya nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kilome mwena wa Emali. Handũ-inĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria hau. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado tuthi kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa makĩria ma arĩmi ngiri igĩrĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata nĩ maratanywo gũteithĩka na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya mũigana wa ciringi mirioni 600 ĩrĩa ĩrehetwo kwao nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Embu Dennis Fundi na riboti ĩno makĩria. Ni ũmwe wa arĩmi arĩa magũkorwo magĩteithĩka na tabarĩra ĩno. Gwake mũgũndarĩ arĩmaga matunda na mboga kũhĩtũkĩra nyũmba cia greenhouse, na wata ũrĩa aratariria nĩ ũremetwo nĩ kwĩyandũra nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, varia arauga ngarama ya kũvũra maĩ nĩ nene mũno. Manje nĩngeragia kũvũra na gũkwĩthĩra tondũ mũgũnda wakwa nĩ mũkinyĩrwo njĩrĩ, no ũndũ ũcio ũgakorwo very expensive, magakorwo matingĩvota kwĩgana. Maguta ndĩmavandire, koguo navũra niravũra manini, mbia ikathire tondũ ndũkũgwa ingi wana iria ingi ndetereyo income gũkũ nĩ kwa irauma. Uyu ni John Mwangi, mumerithia wa mĩtĩ na mũrĩmi wa thamaki. Wata ũrĩa ũrona nĩ watiganĩria ũrĩmi wa thamaki nĩ ũnyivirĩru wa maĩ na makĩria moguo mĩmera yake mĩingĩ nĩ kwĩrauma. Challenge yayo ĩrĩa nene piũ nĩ maĩ. Ũkathiĩ round no kuona maĩ, mĩtĩ ĩmwe nĩ ĩrauma nĩ gũtura maĩ, ũguo ngagĩa maĩ. Mwangorwe nĩ mũndũ mwĩkindĩriu na ũrĩmi wakwa wa mĩtĩ. Tabarĩra ĩno ĩna icunjĩ igĩrĩ, varia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩratanya gũkinyĩra mwĩingĩ wa matũra ma Wandia Kĩthĩmu, gũkũ gĩcunjĩ gĩa kaĩrĩ gĩgĩkinyĩra mwĩingĩ wa matũra ma Mbeti. Na rĩu kũvĩtũkĩra tabarĩra ĩno mĩena ĩno nĩ gũkorwo yavingũrũrwo mĩeke ya kũrĩma irio cia kwĩgana, kuona maita mengĩ ndĩkinyagĩrwo nĩ mbura mbĩganu. Ũguo andũ ngiri ta ithatũ magĩte nĩ makũbenefit na mũrandi ta ũyũ. Acio nĩ andũ engĩ mũno mavotete kũproduce food security. Maĩ mama nĩ makũvota kũrĩma indo mangi export, nĩ makũvota gũkorwo makĩrĩma indo mangĩendia gũkũra ũkarĩ. Kũu nĩkuo kũ-empower community. Tũtianambĩrĩria kũrĩma rĩngĩ, nĩ twambĩrĩria kũrĩma kĩvinda gĩkĩ manje magakinya, nondũ marĩa twĩnamo mũciĩ maraĩ ma kũnyua. Nĩ ũndũ wa kũvotithia macukuru ma mũcingi kũrĩma irio iria ingĩ mavotithia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte, mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ ĩraumbĩkwa nĩguo maĩ mama makorwo magĩtambua macukuru-inĩ macio. Tarĩu tũgakorwo no tũvote gwĩkĩrĩra almost every school a borehole kana maĩ makinye every school. Kinyagia aciari nĩ makwĩgua magĩpungukiwa nĩ maũndũ mamwe tondũ cukuru nyingĩ ciitũ nĩ underfunded na itirĩ na mbia, especially our primary schools. Arĩmi aingĩ marorete tabarĩra ĩno igũrũ nĩguo kwambia ũrĩmi wa kĩrĩu, mwĩvoko wa ũrĩa atĩ tigũkorwo na ivĩngĩci iria ingĩrigĩrĩria mũvango yo kũrega kũrĩka wata ũrĩa ũtanyĩrĩtwe mwaka ũkĩte. Koguo nĩ request yakwa on behalf of the kĩama kĩa Ĩtabo Mũthatari atĩ nĩ mekũvota kũrũmĩrĩria contractor na mavote kũmũfund in time nĩgetha avote kwa kĩrĩkia project yetu kwĩna kavinda na nĩgetha mũrĩmi wa Mũthatari avote kwa kĩambia kũrĩma kũringana ũrĩa atanyĩte. Kuthira gwa tabarĩra ĩno ya ũrĩmi nĩ kũrava arĩmi mwĩrĩgĩrĩrwo atĩ nĩ makũvota kũrĩma irio cia kwĩgana na matuĩke ya kuongerera mbeca mĩvukore yao. Dennis Fundi, Kameme.
Murugamiriri munene wa ruhonge rwa NMS Mohamed Badi ni augite anyitite miothe ni magukuruhanio hari itua ria kana marihi ma parking ni mekuongererwo kana sha. Na kiaria na andiki ya Mohoro, Badi ninge ni augite itua riri ni rigukuruhania thirikari ya kaunti ya Nairobi na ruhonge rwa kungania magoti rwa KRA, akiuga king'uki gia COVID-19 ni kihinyiriirie bururi wa Kenya na njira nene. Agenda that has to be fully deliberated between the county assembly. Remember that the county assembly are the ones that create the county bylaws. But KRA is also one of the stakeholders because KRA is in charge of revenue within the county. So this is not something that just can be announced and launched, but it must be deliberated by all stakeholders. Until when both NMS, the county government, and KRA have deliberately sorted out this issue, it can't be launched. Tuthumure thutha wa riboti iyo ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Ya ni tadia mujidrega kigogona githite na mbere na kwagira. Home Point Investment Limited ni maramwetera blocks ya 50 by 100 na 69,000 Kenyan shillings. Doiga gire 69 peke yake. Broti hizi mwana wa mwingi na yutetie Thika Garissa Highway. Kundu huko niko thaka fiu, kwina mae, kwina thitima, kwina majirani na kigada kia gypsum ri geke. Site visit ri muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni DMG na timu ya Home Point na twacokeria ngatho ni undu wa kuyumberia na jirani na muthenya wa Open Day. Tucera Ruiru Town Gituamba Plaza iguru ria Cooperative Bank. Home Point Investment, the best investment partner. Doc, sichopia story. Wasi, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Olpajeta Ridge na Nyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative. Eno ni Project Prime. Eri erigicĩirio na Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Tented Camp na eriganĩtie na Olpajeta Conservancy. Gũkũ ni kũndũ kwega mũno gĩaka holiday homes, retirement homes, hotel cottages na ingĩ nyingĩ. 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya 249 na kwĩna malipo ya pole pole. Nĩ gũthondeke wega, kwĩna kĩhingo, bara cia thĩinĩ na thitima iku. Araneria na ithuĩ ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0729 121212 kana wandĩke kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 23953. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Kwa majina ninaitwa Choni Wanjala wa Hungu. Jina la mtaani naitwa baba yao. Niliwin trip ya kuenda Dubai. Na ni trip ambayo watu wengi tunatamani kuenda Dubai lakini hatuwezi. Tatua tatu ni rahisi kama
1, 2, 3. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9, ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kakimenya nĩ hĩndĩ twagĩcuria biringi ngingo tũharũke iharo-inĩ citũ tumenye ũrĩa mbĩtĩka iragĩtukũranwo kuo. Thutha wa kwandĩkithia ndiro itarĩ kĩndũ mũthenya wa ira na Uganda Cranes, timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ mekinyirie Rwanda nĩ ũndũ wa ngucanio ya kerĩ ya gwetha mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup. Kenya marathakire na Uganda ira kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na kũrĩa Richard Odada arekire wega na kũihũria ithenya rĩa Victor Wanyama. Ngucanio ya Stars na timu ya Rwanda ĩgathakwo mũthenya wa Kiumia. Aya, thutha wa kwaga gũkinya final mbĩtĩka cia Olympics iria iratirihirwo mweri mũhĩtũku Tokyo, Japan, nyarari ya Kenya ihenya rĩa mita 800 Mary Moraa ũtukũ wa mũthĩ araingĩra mĩthungũko ya Diamond League. Mahenya maya marahanĩkĩra Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium thikũ nini tu thutha wa kũhota mahenya ma Palio 6 wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Italy. Of Jamaica and Gemma Reekie of Great Britain. Very, very composed qualification from both of those. R.G. Wilson will be so